Nĩ stage-inĩ ya Sakoya na Kiduka mwena wa Dumberi kaunti-inĩ ya Kiambu. Na haha niho matatũ cia kuma Dumberi kawaida na Kiambu cikuagira. Haha tukagucĩrĩrio nĩ mũgambo wa Stanley Kamau kana Kaluru, ũrĩa ũkanĩte mĩaka yake na kwĩmbĩria wĩra wa makanga na thengia ya gukorwo na mĩaka 67. Wĩ mũgeni gũkũ ndũngĩkũrana kana mũgambo ũyũ nĩ wa mũndũ wĩikĩtie mĩaka, kuona athii maragucĩrĩrio nginyagia ngari-inĩ yake nĩ mũgambo wake ta nyamĩndĩgĩ. We Kiambu haha! We Kiambu! Na ĩmwe kwa ĩmwe tũkenda kũmenya nĩkĩ kĩamũcũngĩrĩirie wĩra-inĩ ũyũ, ona thengia yake ya gukorwo na mĩaka ĩno. Aciari akwa magĩtwo itigwo rĩu na cũcũ, ndathire cukuru Master's 1 na Saturday 8 mbeca ikĩaga cia gũthiĩ na mbere, ngĩgeria gũthiĩ Nairobi gũcokora, ngĩonana na mũthuri wĩtagwo Bernard akĩningĩria thĩinĩ wa matatũ cia 120 hĩndĩ gũtiarĩ sako. Kuma hau rĩu tũgĩcoka rĩrĩa gwagĩire sako akĩnyingĩria thĩinĩ wa na Kiduka matatũ sako. Kũringana na Karuru, wĩra ũyũ ũkoragwo ũrĩ ngoro-inĩ yake, mũgarũ na ũrĩa andũ aingĩ marutaga wĩra nĩ ũndũ wa mbeca. Na tondũ wĩra ũyũ ũĩkaine gũkorwo ũkĩrutwo nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na megutha na mayũ, Karuru agatũtarĩria ũrĩa andũ mamuoyaga arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya o mũthenya. Kahinda gatuikarĩte nake rĩ, tuici twahĩngĩcana na nĩ mwega na wĩra wake ndũtĩĩte, tũticongorainaga. Nĩ mũndũ mwega na wĩra, angĩona mũndũ wa kũmĩnyita guoko nĩ egũthiĩ na mbere, no athiĩ na mbere na no akũre rũrũmĩrĩro kũrĩ andũ arĩa angĩ. No na gũkĩrĩ ũguo, gũtirĩ wĩra wagaga moritũ, na haha Karuru agatũkinyũkithia ikinya gwa ikinya na mathĩna marĩa tũnganaga namo. Tondũ tũrumagwo nĩ athii, rĩngĩ mũndũ auma na stress yake, agaũkũma, ũkarĩrio ũru, ũngĩ nĩ okire na cĩnji nene, wathiĩ kũmwethera agakũruma. Hihi arĩa mahũthagĩra ngari yake marĩ ta athii, maiyũkagia wĩra wake atĩa? Nĩ twendete gũkuo nĩ ngari ciake ya ĩrĩa nayo mũno, tondũ ti makanga marĩa maragĩria andũ ũru gũcinũra mũthii ũguo, kana wamũhe cĩnji ũguo akarega na cĩnji yaku nĩ agũcokagĩria cĩnji wega. Ona ũngĩtiga mũrigo ngari-inĩ, no thiĩ ũmũkore nĩ ngarari na ngari ĩyo nĩ ũgũkora nĩ akũigĩire mũrigo waku wega. Karuru ũrĩa nĩwe ithe wa ciana 5, agatwĩra ũrĩa wĩra ũyũ ũmũhotithĩtie gũtwarithia mũtũrĩre wake na mbere mĩaka 20 kuma hĩndĩ ĩrĩa awambĩrĩirie. Guo mũtũrĩre wa mũndũ ecũkũra nĩ mũritũ, tondũ hĩndĩ ĩyo ũmenye ũrathiĩ mabuba-inĩ, ndũramenya kana nĩ ũrĩthiĩ kũrĩa kana ndũrĩrĩa. No rĩu ici mũndũ amenya ono mbeca iria wĩnacio cio nĩcio ũkũbangĩra we ũkorwo wĩnacio na bamĩrĩ yaku. Karuru nĩ ikĩte ihoya kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marateta ũkunderu wa mawĩra, akiuga wĩra nĩ wĩra. Andũ madevaicire mawĩra nĩ maingĩ, tondũ ona angĩoya icembe athiĩ akarĩme rĩ, ona ũcio akĩrĩ wĩra. Na tondũ Mũgĩkũyũ augire wĩra nĩ wĩra, Karuru akoretwo akĩruta wĩra ngari-inĩ ĩno yake kwĩyethera ũboco wake wa o mũthenya, na nĩ kĩonereria kĩega harĩ mbeũ njĩthĩ atĩ wĩra nĩ wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Wangũ wa Kanyi.